Ni asirika kanitha wa Kiangirikana wa Kiangema wandire ambitie iguru makirurungana makuite ivandiko na makinaga nyimbo cia kumenereria kiama gia kanitha uyu ni kiria marauga ni ungumania wa gikiro kieguru uria merete miri kuvitukira kamiti iyo iria bati gukona wigiririki na waragania matumirire ma mbeca cia kanitha. Marakara mao makoro makigucirirwa ni uria milioni 5 itumikite ni gukorwa muvunjia wa kanitha uyu ndamukirite musara wake wa kavinda ka mieri 2 wanathengia gukorwa maita kanitha mwaka uyu ni masangite mwigano wa milioni 8. Mweri wa mugwanja twathomerwe milioni 7 ava na kuma mweri wa mugwanja so far twina milioni 8. How come ati mutungatiri ni wathia tari na athie na thire na twina thire wingi kwa diocese warira tuwe twese wega turivaga milioni 3 kwa diocese na ino riu irae milioni 8 milioni 5 irathiire ku. Ni maratariria ni matanyite gukorwa na gikaro na kamiti ya kanitha uyu muthenya wa Jumapili ya tariki 25 no ati mucemanio ucio ndo naciara matunda ni tondu gutiri mukamiti wikinyiri mbere ya kumatariria uria mbeca ciao itumikite. Up Anderson Njoki twe ya Cristiano wa Kiangema Sunday twatigirwo kanitha ri after the service na tukithia thaori na guti mutongoria waokire gutumiti gukori as vice chairman wa tutigira na kenda twariria na ndenda kumenya twamiti hori nundu wake ndenda kumenya mathina maria mai mbere yetu. Ritana rĩo nĩ kwĩ muthikavu wa kanitha ũyũ wa diocese ya Embu David Murithi kuigwa mateta mao na gũtecerithia kamiti ya kanitha ũyũ nĩ tondu amwe ao nĩ matongoretie gwa kavinda karasa mugaro na mawatho ma kanitha wa Kiangirikana na ringĩ nĩ makoretwo makiuga matingĩruta tongoria nĩ tondu wa ndugu iria marĩ nayo na muthikavu. Twita asirika a kanitha uyu turenda kiama kionthe kithie nundu ni gitunogetie na obisandi nigetha uthire kiama kionthe no akithiire wa mundu wothe bukinyu miaka 56 65 bau meciria make maracoka vuba magacokerera mbeca kuricaga magiria metu makwaraniria na utongoria wa kanitha wa ACK ni undu andogamano ino matina twika maguciara matunda. Vandore Vakameme TV ni mwana wa Kiangema kaunti ya Embu ni Mbita Dennis Fundi.